Nĩ mĩgambo mĩega kuma kũrĩ andũ arĩa nĩ a nyina na ithe ũmwe, arĩa makoragwo na kĩheo kĩa ũini na makoretwo makĩina nyĩmbo ngũrani cia kũgoca Mwathani. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩyandĩkĩra na gũtunga nyĩmbo iria mainaga kuma marĩ o anini. Catherine Njeri Kamau, ũrĩa nĩ nyina wa ciana ici na wĩna ũkũrũ wa mĩaka 76, nĩ aratũtarĩria ũrĩa mambĩrĩirie kũnyitanĩra ũini-inĩ ũyũ. Ndũrĩte ndutanĩte ndĩ nao me ng'ong'o, nao makĩbuata. Rĩu o mũndũ o mũndũ akĩoneka na kĩheo na makĩanjĩrĩria gũkĩrutithia wĩra. Na niĩ ndagaĩte kĩheo kĩu kuma gwĩ cũcũ na baba mũnjiari. Njeri akiuga arĩ na gĩkeno kuona ciana ciake onacio irĩ na taranda ya kũina na ikahota gwĩtungira nyĩmbo iria mainaga marĩ hamwe. Njiguaga ndĩ na gĩkeno na nĩkĩo itarĩ ndatiga kũina, nĩ tondũ ona rĩrĩa nyonaga rĩu nĩo mandutaga, ndirutanaga na nĩ njikaraga thĩ makabundithia na nĩ njiguaga ngenete mũno, na nĩkĩo itendaga gũtiga nĩgetha nyonererie ona arĩa angĩ akũrũ atĩ nĩ ngũikara hau thĩ bundithio nĩ ciana icio ciakwa na matuĩke mũhiano atĩ na nĩ ndĩmathĩkagĩra. John Gitau Kamau, ũrĩa nĩ ũmwe wa ciana ici, nĩ ahotete gũkorwo akĩgwatĩra ngerenwa itiganĩte kũhĩtũkĩra kũrutana nyĩmbo makanitha-inĩ. Kwaya yakwa ya mbere kũinithia ndainithirie 1997 ndĩ form 2. Koguo kuma hau nĩguo ndanjirie gũtũraini kwaya, na ta gũkũ parish nĩ bundithagia kwaya, kwaya hakuhĩ ciothe, na gũkũ kwĩna kwaya 9 nĩ ndĩcibundithĩtie, gũtirĩ kwaya itarĩ ndagerera. Akongerera kuga ũini nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩmanyitithanĩtie na magakorwo marĩ na ũrũmwe bamĩrĩ-inĩ ĩno. Thabarĩ ĩno niĩ no njugire nĩ thabarĩ njega mũno na enjoyable, tondũ mũini ndakoragwo na stress, tondũ in fact hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo na ũndũ ũragũthumbũra mũtwe ũine, ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũgathira. So niĩ nyonaga ithuĩ ona tũkinyĩtio haha nĩ rwĩmbo, tondũ gũtirĩ ona watũrora rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna stress, ithuĩ othe twĩna gĩkeno nĩ gũtũra tũinaga. Na to ciana cia Njeri ciũkĩtie kĩheo gĩkĩ, amu tũcũkũrũ twake onatuo nĩ twambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũini. Stephen Kamau Waithĩra nĩ mũhũri wa kĩnanda thĩinĩ wa kwaya ĩno. Itanya rĩakwa ndĩ mwana wao nĩ atĩ ona ciana citũ cikahota ona gũkinya rĩngĩ hau onao makinyĩte, na nĩ tũgeragia gũthoma kuma kũrĩ o na gũbuata njĩra iria magereire nĩgetha mahote gũkinya hau, na twahota gwĩka ũguo ona ithuĩ nĩ tũkahota kũmold ona ciana citũ, ona ciana cia ciana ciao bado ciageria gũbuata nyayo citũ, no tũkona kwaya ĩno itũ ona mĩaka ĩngĩ ĩgũka no ĩthiĩ haraihu. Thengia ya gũkorwo nĩ kĩheo kĩao marahũthĩra, andũ a nyũmba ĩno nĩ mahotete gwĩtirithia na kwĩyonera ũboco wao na taranda ya ũini. Nĩ kĩheo kĩrĩa kĩna bamĩrĩ ĩno, kĩheo kĩrĩa mangĩtĩra kuma kũrĩ aciari na gũgĩtambia nginya kũrĩ njiarwa. Nĩ kĩheo gĩa gũkorwo o makoragwo makĩina, na kĩheo kĩrĩa kĩna bamĩrĩ ĩno, na kĩheo kĩrĩa marauga megũtwarithia na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.